Nuona Shiro wa kuradi ndingimuruma ndingimucambia niona ndingitikira ona andu aria mararia kana makanjira Shiro wa kuradi ni araria ngusira ni muraigua my response ndiretikira ndirenda kwaria anything about uria araria nona ndirathikiriria no riu ri okay ningikoretwo ngikirwo ni andu kira kirathi na mbere no kiuria kiria nguria ni atiriri okay Shiro ri wa kuradi ri Shiro ena right ya kurugama toria Elijah ri hindi iria amenyire Israeli ni marahoithio Ngai ng'eni ni anabii aria mari 450 ma Ahabu na Jezebel acio nio metikitio na nio mahetwo freedom ona matiahuragwo bururi-ini ucio no riri Elijah keigua ruo ni tondu wa Jezebel na Aisiraeli aria metikitie ati okay Ngai wa Israeli tiwe Ngai uria wa ma riu ri Elijah ni arugamira ithenya-ini so Shiro wa Okradi ena riri ena kihoto gia kurugama ithenya-ini if nima ngoro yake ni enda Ngai and his na riri dararwa bare no kana daratuhura kana darahura hujia with any other motive no arugamite ithenya-ini akiruirira Ngai continue riu ri he kiuria nguria hujia nie mwene ndiho Shiro ni ajui Shiro ni akinya kwa kanitha Shiro ni arioka gwaku kanitha turi twacamania ndiwe kana ni makani kuhenio ndahenirio ni mundu atiriri ati arauga ni arioka gwaku kanitha okwaria ma na niyo ina ni muira njugaga ndungihenia Ngai uhenia ngoma na uhenia ngoro yaku we wi muira we wi muira waku we wi muira wa mbere na Ngai muira nie ndimui na ndioka gwaku kanitha riu ri so Tishiro rakuhura na Tishiro ratuhura gatagati-ini ka andu aya mahuritwo ni Wanjiru ri kana gatagati-ini ka andu aria Shiro araria horo wao ri hena aria marerwo maundu mama na hena aria thu ciarahukite sikaria uhoro uria utari wa ma koguo kurahurwo mwega na muru gatagati-ini kau kuri ona andu oru uguo niguo kuri ona andu oru no mari wifuku-ini riria inene muno na itheru ria Ngai atiriri Wanjiru uyu ri niona ndiwe muramuria ki and that's why riria niona ndiratumeiirwo kiria ni andu aingi muno makanjira atiriri anga ni gurathio embassy ya America anga ni getha andu makaihuria anga kiki anga ni getha Shiro andropo ni wacha ni wambie ukweli nie ndingithie ona ndingikira signal yakwa na ndingikira signature siwezi na nie ona ndingimurakarira tondu ti Wanjiru wina thina Wanjiru ndari na thina na nie ndimui we munjigirire we muthitangire we mugarurania ndeto ri we Ngai ni akui na ni oi hari ori na wathie wera Shiro hana njikaga bura wothe ugite ri kana itha hihi ndio kana wete story ici hari maundu maria mari o my brother ri Shiro ena right ya gwika uria kuguo nie ri nie na ahunjia ikai ndimwire ma nie ndimui niguo na Ngai ndaroagirirwo nie ngikiuria giakwa ni giki angikorwo nema wi muira wati uria guothe kurero ti horo wa mai ureruirira niki kotangieterera Ngai akuruirire andu mona ata ndi mukigu no tigukiga God ndi mukigu nie ni njui kunengera Ngai bara yakwa ni njui kune Ngai bara yakwa na ni ikaraga no ndari itheru Ngai ndari itheru na nikio ngirite na nikio muthenya ungi ndirandikira ndiroria atiriri kai Ngai we ikaraga ku kai Ngai rimwe ngakira Ngai eka Ngai we ikaraga kundu kuraihu atia nie reke ndimwire andu a Ngai na Ngai uyu ni muira ikarire giti-ini kionene ati undu uria ndanemenyerera
nä rä twa rä ake rä tikanorotwo kana rä kana cambio nä tondå wakwa rĩmwe tene mũno 2012 nä ndirikanaga thimũ ndahũrĩirwo na niĩ ndiũĩ nũ wahũrĩire na ndanaria ũhoro ũyũ mũno live ngiuga atĩrĩrĩ ndahũrĩirwo thimũ itoĩ kana nĩ mũraika kana yumĩte Ngai kaya yaumire kũ na ngĩrwo atĩrĩrĩ atĩ nĩ tondũ wa kũrĩa Ngai andutĩte ingĩkamũtiga ingĩkainamĩrĩra Ngai nyeni ingĩkarurũka ingĩgatũma rĩtwa rĩake rĩcambe ndakareka ndũre muoyo aririkana kũrĩa andutĩte na mbara ndũĩrĩire so rĩrĩa mbara yakwa yaumĩrire ndaikaraga handũ ũguo ndĩ wika kona-inĩ ngarĩra ngoria Ngai gatagatĩ-inĩ ka maũndũ maya mothe marerwo rĩ Ngai tokorwo he ũndũ ũranyona thĩinĩ wamo he ũndũ ũranyona thĩinĩ ndarĩ nginya na guoya ndigakue ndige ciana ciakwa nĩ tondũ nĩ ani promise-ire niĩ ndiũĩ nũ ũcio wahũrĩire thimũ ndiũĩ na maũndũ marĩa mothe anjĩrire mothe gũtirĩ ũndũ Ngai atahingĩirie gũtirĩ ũndũ Ngai atahingirie tarĩkei ndĩmwĩre niĩ rĩ ndingĩrũgama nyitanĩre na hutia tũhũre tũrũĩrĩre Ngai kana tũhũre Shiro wa Auckland and that's why andũ maranyona nginya ndĩna my brother ũcio wahũrire nĩ tondũ kĩrĩa njĩraga Ngai thuthuria gatagatĩ ka maũndũ maya mothe ndĩrero thuthuria nĩhoya rĩrĩa ngũgũhoya ndũkanatuĩrio no ũndũ ũmwe wa maya ũkore nĩ ũhoro wa ma tarekei ndĩmwĩre mũndũ ũrĩa ũtwaraga mũndũ kwa mũganga rĩ na mũganga rĩ no mũru mũganga nĩ wĩra wake araruta ne wĩra sawa wĩra wĩra mũganga kũguo mũgũtwari rĩ ũcio nĩwe mũru andũ arĩa moragithagia andũ arĩa angĩ rĩ mũkũragi na mũkũragithia no mũru nĩ ũcio woragithirie mũndũ ũcio woragirwo so Shiro wa Auckland ndarĩ handũ ena mahĩtia ahunjia ndungata cia Ngai kai ndĩmwĩre angĩkorwo wĩ wake kana ndũrĩ wake I don't know niĩ ndĩ hakwa na Ngai wakwa nĩ ndaugire niĩ ndikĩo itakorwo na mĩcemanio ya hunjia ni mutikanyona makongona na ndaugire atĩrĩrĩ ngũrũgama ndĩ wika na ngĩrũgama ndĩ wika rĩ ndethemaga ndikanekore maũndũ-inĩ ta marĩa ndĩkorete thĩinĩ wa ihinda-inĩ rĩrĩ ndanarũgama ũguo ngoria Ngai atĩ nĩ ndiũĩ mũhunjia fulani nĩ anyuaga njohi nĩ njũĩ aigĩte ng'ania na akaiga ng'ania nĩ njũĩ ekaga nĩ njũĩ kũhana nĩ njũĩ gũthiaga no mũhunjia ta ũyũ rĩ nĩguo ngoretwo ngiuge ndirĩ ndaigua kĩhũrwo niĩ ndirĩ ndaigua kĩanĩkwo ndirĩ ndaigua kana Ngai no gĩtũmi kĩa maũndũ maya marathiĩ na mbere kĩrĩa ndanetigĩra mũno oh God kĩrĩa ndanetigĩra nĩ rĩtwa rĩa Ngai rĩhũrwo kana rĩcambio nĩ ũndũ wa mehia makwa kana nĩ tondũ wa rĩhia hĩtĩtie na ũrĩa ngoretwo ngĩra Ngai Mwathani nĩ wĩkĩte maũndũ na nĩ ũringĩte ciama na kĩrĩa kĩmakĩtie Ngai kĩrĩa kĩmakĩtie ndikũrega atĩ gũtirĩ andũ manoka kĩgongona-inĩ ũguo kwanja hĩndĩ ĩrĩa ndahunjĩria wĩra-inĩ rĩrĩa ndarĩ Facebook andũ makĩrana mandute werũ-inĩ Ngai akĩmahũthĩra to ti ngoma wa mahũthĩrire ni mandũ mandathima ndahunjagia Facebook arĩa meciragia ona ndarathimirwo nĩ tondũ wa testimony ciakwa no ni Ngai andathimithirie nĩ rĩrĩa ndahunjagia ngaingĩra kĩhunjio thaa 3 ngauma thaa 7 niĩ ndirĩ Ngai nĩ anganirie niĩ kanitha-inĩ gwitũ gũtingĩhonwo kansa nyanĩke haha
gutingihonwo. Ngai anahonania cancer, Ngai anahonia muguruki, Ngai anahonania mirimo ya maundu mothe. Kaya ria Ngai anaringira ciama mwagite kumira niki. But what I believe ni Ngai umunyitite oguo, ni Ngai umunyitite oguo. No riri mwanoka kigongona-ini no cio ni undu wihona mandiko-ini, mugoka mukarugama na kigongona, mugoka mukarehe mihothi, mugoka mukarehe icunjĩ 10, mugoka mukaruta sadaka, mugoka tandirikanaga mutumia omwe itekugweta haha warehirwo ma na Ngai andeithie ndigaita maithori tondu ndigwira ndikarira riki. Akirehwo kigongona-ini nie ndire na kanitha ihinda inene. Uyu ni mwaka wakwa wa gatatu, onire third ndina miaka 2 na kigongona ndahunjagia kanitha wa muthuri wakwa. So maundu mangi ona ndirahorwo ri uguo niguo mutoi ri miaka iyo ri ona yo murauga ri nie ndiari na kanitha. Sawa. Mamugiuka niguo kanire andu eri. Mundu uria Ngai arehithirie kuma mairo 10, Ngai ayuka akihonia mwana wanyu atete meciria. Ndirenda kuga agurukite, no ni moyo agoretwo ni meciria make. Ngai akimuhonia na mukiruta igongona, mukigura pulpit kigongona-ini. Muthenya ucio mugiukanira na uria mutumia uria warehirwo ni nyone moyo guo, mukiurehe mamu wanyu. Ngwiciria mwamurutite Murang'a, mukijira mumutwarite thibitari ciothe, mukamutwarira hunjia othe. Nie ndiuka mwanyonire Facebook, andu ingi manyonire Facebook na shirika aria me kigongona-ini ngihunjia horo wa Ngai uyu. Nie na ndirarigwo kana ni Ngai urahurithi bara ni tondu uguo ndaumire Facebook kana uguo ndaumire kuhunjia. Nie ndigwiciria muri muigua ngitia mbia na mutikaigua ngitia mbia nie uguo kwiragwo na muthira ibu-ini ciakwa muga ni hamure muigua ngitia mbia kana ngihoya. No tugiaka kanitha ni ndahoyaga na andu makiruta mbia piu piu Ngai agituma andu mahe, andu makindathima, andu marugama nanie. Ngai aringira andu ciama, mukirehe mamu wanyu, muririkane mukimurehe ari na ihinda rigana atari akoma, ena cancer stage 4. Ngai akimuhonia the same day, kindu gitago instant healing. Kaya andu tacio ri na maundu maria mothe Ngai aneka ri maregete kwiyumiria niki. Iko ni kurihia ndanarihia, iko mathaithana ndanathaithana, iko deliverance ndaneka ni kurihia ngirihagia. Mwahota kundiha, mungindihia milioni cigana? The sleepless nights mungindihia milioni cigana? Mungindiha milioni cigana? Ni ndingirihia wira wa Ngai kuria tumite na Ngai. Ni njui Saitani ni akoragwo na uru muingi muno nani, uru bara na ruo runene nanie nene ndurana guoya. Na nikio njugaga uu ningiturana na maundu mathi ingirekia Ngai hanini uguo ngwiciria ingitharanwo ni Saitani, ingitharanwo ma ta ngui ikiirio nyama. Nikio njugaga ndingitiga Ngai uyu ona riria ndanagerera maundu maritu. Kiria kingenagia ni ati gutiri undu no mwori wa ngora itaratitwo. Ngai ndunyururitio ma ndigane na icio. Hena kairetu kaneyo ri rekeo ndimiarie kando. So nie ndigutiga kuhunjia. Ungikaigua ni ukwenda kurutira Jehova Ngai ta mutumia, ndikumugweta
waumire US ona itamui uguo tukihoya US Ngai akiringa kiama Ngai agicokia ihoya akiuma US na gĩuka kĩhe mbia ciarĩ nyingĩ mũno niĩ Ngai nĩ andĩhaga wĩra wakwa tondũ ndiamũrĩhirie hĩndĩ warĩ US tareke njoke ndĩmwĩre ũndũ ũngĩ niĩ wanjetha tuhoe nawe kwĩ maũndũ itangĩndiru namo ũtarutĩte igongona. Hello, listen to this. Kwĩ maũndũ itangĩndiru namo niĩ kwaca kĩndũ gĩetwo majini niĩ ndingĩndiru na majini ũtarutĩte igongona. Either ũnjĩra nĩ waruta kanitha kwanyu and people knows that. Ũnjĩra nĩ waruta igongona kwanyu ũruta gwitũ kana kũrĩa ũrĩruta. Me I have no problem na kũrĩa mũndũ aruta igongona. Sawa? Niĩ kwĩ mũrimũ ũngĩndehera mũndũ mũrwaru ndingĩmũigĩrĩra guoko ũguo. Nyambaga kũria mũndũ nĩ ũrĩ werutĩra igongona nĩ ũndũ wa ũndũ ũyũ wanjĩra it's well wanjĩra sa ngakwĩra ma niĩ ndingĩkũigĩrĩra guoko. Ni ule wathiĩ kwa muganga especially watu wenye wacaenda kwa muganga ũgĩthiĩ ũkĩruta igongona kwa muganga niĩ ndingĩkũigĩrĩra guoko ũtambĩte kũruta igongona kĩgongona-inĩ angĩkorwo kwa muganga nĩ wathire na mbia rĩ kĩgongona-inĩ rĩ woka moko matheri nĩkĩ nĩ wakwĩrire Ngai nĩ anyũrũragio. Niĩ ndingĩkũigĩrĩra guoko na to nginya ũrute igongona gwakwa kana gwitũ na maguta me thĩinĩ wakwa matirĩ thĩinĩ witũ. Sawa? Koguo igongona nĩ ndutaga na niĩ andũ nĩ moĩ mũndũ nĩ okaga kũruta igongona gwitũ ngarega kamwĩra mwathani atanjarĩirie I shall not do it. Nĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa Kaini athire kũruta igongona mena Habili ria Kaini nĩ rĩaregirwo so igongona nĩ rĩregagwo. Number 2 Gideoni atũra arũaga mbara hotagwo nginya rĩrĩa nugunire he Ngai akĩmũria Genesis 6 akĩũria nĩkĩ gĩtũmi akiumĩrĩrwo nĩ mũraika akĩrwo ruta igongona rĩa mbere mũraika akĩrĩoya akiumĩrĩrwo rĩa kerĩ akĩrwo aruta igongona rĩa kerĩ acoke hwainĩ athiĩ arũe na magongona maithe Ashera amorage thutha wa kũrĩkia kũruta igongona. Niĩ mbara ya gwitũ ndirĩte nayo na magongona niĩ ndingĩkinyĩte haha nginyĩte tiga nĩ kũruta magongona ndutĩte magongona ma gwitũ. Nĩ ingĩakuire tene nĩ harĩa mũndũ atauga kũpayuka maũndũ makwa o mothe. Yes nĩ njugaga I was hated no maũndũ marĩa mathiri-inĩ niĩ ndingĩmaria. Sawa? Niĩ mwene ndĩ mũruti na ndĩ mwĩrutĩri magongona na ndĩ mwĩtĩkia tondũ ndĩ mũthomi maandĩko ndĩ mwĩtĩkia nĩ ũhoro wa igongona. Kwĩ magongona matatũ no ũrute rĩa mbeca ũrute igongona rĩa mbeca ũrute igongona rĩa kwĩhinga na nĩ ũremwo nĩ gwĩka macio mothe wĩrute we mwene wĩrute ta igongona. Koguo na rĩrĩa itarĩ kĩndũ ndatũire ndĩhingaga na ngĩruta niĩ mwene ta igongona. Koguo magongona nĩ ndutaga na nĩ ndutagĩra andũ. Thank you.